hihagia ke ndumenya mwere waku urutaga atia ndumenyaga waku thiaga gutukorwo tukiumenya na nikurikira thini wa Biblia kiugo kiria Ngai augite ati nikio gigutura muoyo kiugo ke muoyo twerirwo ni mundu ugwitwo Liz Gushu ati ndugathomage Biblia ta storybook urathoma mundu na mundu ucio to mundu ni Jesu Kristo muro wa Ngai uria watukwirire arogocwo hindi ciothe na arotura kumagio tondu niwe Ngai na gutikagia Ngai ungi uhana take na niekire wega ni gutukwira mutharabaini na nigetha tukaga ya muoyo wa tene na tene no tugikaga ya muoyo uyu ri tukaunyita atia jaza pegulirikania nigetha negera ninyendete kuheana mbeca muno please na tondu ni uma mama ni iranegera ni nio nie ndingiikara ha nguhenie ni wenende thigirite mwathani ndingiikara ha nguhenie ati njikarage angehurithiria andu ndirenda ukorwo wi umwe woria aria mekunegererio mbeca ici ni jaza pe ugathie thiini wa mpesa paybill ugathie thiini wa mpesa paybill 800 8383 mpesa paybill ugathie hau paybill 8383 ukandika account name ritwa jaza ukagura tigiti wa ciringi igana rimwe tu na nigetha ngirikiriria ithaa riri rikiini kirira ngunengererie ciringi kiri mirongo iri boost biashara yaku e kiri mirongo iri ngigugikia hanene mundu tare biashara ngikiambiriria biashara mundu ina biashara ngigikira stoko na mundu uremereirwo ni current kana mundu uremereirwo ni kaundu kangire mundu tare heire mwana cukuru mbeca ciothe na ni ekuingatwo egukiriha jaza uthie thiini wa mpesa pay bill 8383 wandikiritwo jaza ucoke utume tigiti wa ciringi igana rimwe tu na nigetha ukorwo wi umwe waria megukorwo makiinukia kimanjika ya ciringi ngiri mirongo iri haleluya Praise the Lord. How are you doing? I'm doing great. You're looking fantastic. Thank you. Dakuo na nimenyaga ati kuri undu mweru nguthoma. Amen. Tondu ugi uria Ngai egwikirite thiini waku ni munene. Arogocwo Jesu. Atugire muno mwana wa Ngai. Eh. Na muru wa Ngai aroheka gitio. Eh. Tondu ni waira. Eh. Umuthi. Yes. Na rucio na tene na tene. Hallelujah. Ona ndakuo na ndacanjamuka. Yes. Ni tondu wa kugwata kumenya andu aingi ni meguthoma tugithoma niguo na maundu mamwe ni roho mutheru twikiraga niguo tondu niwe mwene uhoro uyu na niwe twatigeirwo riu mandu arire guku politics ine riu mbata mbicurite riu guku kuihire rume na muku maundu moru riu manja mbicurite no roho mutheru ndangitikira njambicurwo ikuririkana the power ina haha nja no iri ukagutheria maundu ni ngumuthikagiriria mwina IG na ndakena ni tondu wa uria marakiaria ndeto cia gukuthi niguo na mama ni ndamaririkania kaundu kamwe ndeto cia duniani na mama ni ndamera kaundu kamwe kaimukiaria mukimenyage karumbeta kario hakuhuho ndu ningituga muthikiririe Biblia iria njega nino yakirikaniro giki kia Jesu karumbeta kario hakuhuho otherwise ni ndakugeithia mutwiroreri wa Kameme TV kuria guothe uri wi Kenya na wija wa Kenya ona uraturorera kuhetukira ngenda-ini cia Facebook na social media na no share tondu ndatora tone umuthi gwihoka Kristo ya mifagite na nigetha itwike ya kuguna maroho maingi na ni ngitagwo Pastor Kim Kim na ni doka ndimuhonoku na ndimuhuri na roho mutheru na ndi na Kristo ari thiini wakwa na ndi thiini wake na ni thengio wa Ngeci ni tondu wa kukinya guku niguo mwathani arogocwo hindi ciothe amen ndirenda tukorwo tukiingira thiini wa ndereti ya umuthi ati urenda gututhomithia a very tricky and a sticky topic ati urenda gututhomithia twakua tuthiaga ku kai uwi ati go no ngikirigwo na Jesu ikaraga thiini ni wakwa kaingi gikorwo ndi nduma-ini atia kaingi gikorwo ngikagwake atia nikiki gikorwo agitumite akihonokie akinyingirie gwake na njire ukainywo the nyu mutitikete mirigo mirito na ngumuhurukia ndimunengere mirigo ningi njoke ndigwo ndi nduma-ini githindu kiona no ngorirwo honoketio ni Jesu wa dini ti Jesu uria wari ukirio ni Ngai tondu Jesu uria wari ukirio ni Ngai ni ahitithanagio hanini na Jesu wa dini na tukiaria na producer ni ngumerite no nyende twarie muno horo wa utiganu wa kirikaniro kiria gikuru na kieru na tukuingira tondu wa kiuria giaku na ni kiega muno utiganu no ni kuri utiganu munene muno no ndu matire mamenya andu meciragia tondu yingi utiganu wi haria kirikaniro kiria gikuru Jesu ndakuire magaciria kirikaniro kiria kieru gikuka kieru tondu Jesu ni akuire angi magaciria kirikaniro kiria gikuru gitiari no honokio
rĩu magagĩcira kĩrĩa kĩerũ nĩ tondũ wa ũhonokio nĩkĩo gĩtũmaga gĩtwo kĩerũ no nĩ kĩrĩa ũtiganu nĩ tũkuona na nĩ wanjũrie kĩũria kĩa bata mũndũ akua athiaga na tũtanathiĩ hau rĩ gĩkuo nĩ ndũ gĩkuo rĩ ti kĩrĩa mwĩciragia nĩ ndũ gĩkuo nĩ kĩndũ gĩtarĩ gĩacorwo nĩ mũndũ andũ arĩa othe manacora indo ndanona macorete caitani ena hĩa mũgwanja ngona macorete araika mena mathagu na ngona andũ macorete Jesu ona arĩa metha icio ngĩra mũndũ acore Jesu nĩ gũgũcorera kũringana na ũrĩa hihi akĩonete mbica-inĩ no gũtirĩ mũndũ wanacora gĩkuo tondũ gĩkuo nĩ kĩndũ nginya kĩrũbora kũringana na Bibilia na gĩkuo atĩ rũbora rũbora nĩ ndũ rũbora rĩ nĩ ta rũrĩa rũkoragwo na njũkĩ kanyamũ gaka gakoragwo njũkĩ njũkĩ he rũbora ĩkoragwo na ruo rwa gũtheca rĩ ũiguaga ruo mũno na ĩkoragwo ĩgĩkĩrangĩra ũkĩ wayo na gĩkuo nĩ kĩrĩ rũbora no rũbora rũu rĩ nĩ rwathecaga andũ aingĩ mũno na rũbora rwakĩo rwaumanĩte na watho mbere-inĩ mbere ya Jesu atanoka rwarĩ rũbora rwa watho rwaumanĩte na watho na Jesu oka rĩ nĩ acomorire gĩkuo rũbora rũu acomora rĩ ndeto ĩyo ndĩamenyekire nĩ andũ arĩa marĩ na Jesu a Petero ndĩamenyekire nĩ andũ arĩa metagwo Aruka ndĩamenyekire nĩ a Mathiũ yaguũrĩirio mũndũ wĩtagwo Paulo Kenya bejeria duaya nigetha digatukorwo de confused de wiki ri dukeke dimere mashie haya nigetha maundu maya ndirerwo digakorwo de wiki na twa rikaneire ta andu aria medete Jesu na medete Ngai ni turi koragwo tukihujia thini wa nendaini o muthenya wa Thursday kogwo kiria tugwika nigo click the share button grupu shio the nigetha imenye Jesu niwe Ngai na nigetha mamenye undu uria matoi undu uria matari mathomithio thini wa dini no undu uria wikireirwo thini wa kirikaniro tondu nie ndingitikira mundu aikare haha atwire maundu ategututhomithia na ibuku ria Ngai na nikio mwatha okaga nigetha kindu giothe auga gika back upwo ni ibuku ria Ngai click the share button kindly na nigetha ukorwo wi umwe waria mekuhunjia ijiri muthenya wa umuthi nigetha jokere maundu maria wauga atiriri nigetha tutwarane urenda gututhomithia mundu aku athiaga ku na watu uga atiriri gikuo nikire gifo ifora ifora riu ni tifora rufora rufora na rufora riu ri ni ruria njuki ithecaga mundu ni taru ria rukoragwo na njuki ni taru ria rukoragwo na njuki igatheca mundu ikirangira uki waru na ni ruri ruo muno muno na rufora riu rwari hindi ya tene kirikaniro kiria gikuru ri rwahanaga uguo rwari ruo ru no Jesu okari ni acomorire rufora ni acomorire gikuo ri gigicomorwo rufora no rufora ruru ni handikitwo ndakwira ndeto ndaguririo mundu ngiaguririo Paulo na nikio ndikite thini ofu kuri ya Korintho agakiandika koria tiriri atigikuo rufora rwa kurwa rwihia rwiha ekai nikikihotetwo ni Kristo wi Ngai arokigocho o ucio tumaga tutoranie ni undu wa muri Jesu Kristo kiu nikio kiandikitwo thini ofu kuri ya Korintho na hau ndo na ta ha kuhutia muno ndo thina mbere ni ta no ndiritia no ndiritia hau ndo kuhetia hi riu ri gikuo ri gigakiuri ukitiriri rufora rwa kurwa wihia rwiha tondu ni giacomoriro rufora tondu kiari na ruo na wangeci mundu athecio ni rufora ru rwa koragwo rumanita na watho na nikio ngwiraga tiriri Musa okire na watho Jesu okire na wega wa Ngai na watho ucio Musa arehire ri ikaya ndu magikimenya mehia hi na umamenya mehia ri magicemania na gikuo tondu mehia marehaga gikuo kuringana na Bibilia ti kuringana na meciria ma mundu kuringana na Bibilia tondu Bibilia gwatiriri ungiririria kindu kiweririria ri ni ihukigiega ihu riu riaciarwo ri nitwikaga mehia na mu mehia mau ri magaciara gikuo riu kuguo ri Musa arehire kiria na nikio Bibilia kugatiriri kuma hindi ya Adam nginya Musa from time of kuma hindi ya Adam nginya Musa mari aku no kuma hindi ya Jesu agiuka na muoyo tondu gikugia thamakire kuma hindi ya Adam kinyagia hindi ya Musa no muoyo ri wokire na mwathani Jesu Musa na wona gika maundu ri kuringana na Ngai Musa ari muku riho ni utwagiru ni kurora giku ri niki nikio ngwenda gucokeria tondu wanjuria giku niki giku ture twiciragia ati mundu agithika buri na twathi mathiko ucio ni akua kuringana na mentality ya mundu moy mundu ucio ni gukua kua no mundu gukua ni gukua thini wa roho wake nikigatuma njugi uguo Ngai athi kuria akora Adam ni ehirie ri
amuriye ru ni ugukua Adamu ikarire miaka 900 no Adamu ari mukuo na nikio Biblia rwa tere gikugia thamakire kuma hinde ya Adamu okinya hinde ya Mutha tondu gikuo tigothikitha ndukuini kondu urenda kuga riu kuri andu turathi uguo no turi akuo epio farafara tukitebea na mithi ni akuo vio matiweka ine tondu gikuo ni ndu gukuo ni gukua ni gutigana na Ngai. You separate. You are separate to the presence of God. You are separate na fellowship ya Ngai. Uga koro mutire hamwe na Kristo wewe mukuo. Na nikio Biblia gwatire o riria twakwite thini wa mehia maituri we ni aturiukirie. Oh. Nwanyita niu. O riria twakwite thini wa mehia maituri we agituriukia. Na nikio Biblia kugatire thini ifukuria Hebrewia ati we ni owashamire gikuo nigetha tutikana chame. Kogwo let me ask you. Riria wora thini wa wega wa Ngai na ni uratutariria kura thini wa wega wa Ngai tiguthiaga kanitho muthenya. Asa. Tikurumirira dini na kurumira muhujia wanyu uri arauga. Acha. Nikuranwo na wega wa Mwathani na wega uri twaheirwo na roho wake na wigwataniro yake. Na nikio Johana arauga tiri ndiramwandikira nigetha mugie gwataniro nake tondu ithu na ithu twina gwataniro nake. Nigetha gwataniro na yanyu ikoro ya Ngai na muriyo Jesu Kristo. Nigetha ngurie aria moranitwo na Ngai ni ari kuna nikimekaga na morana gwati ari. Nigetha tucoke tumenye ka thini wa riria woranwo na Ngai wandika gwata wi muku iguru ri. Ndukire Kenyambe thie kwa Penta Mabati. Nigetha tucoke. No anyita kiurie kiu. Haya Penta Mabati Factory kaboni ria heto gerano ya gutongoria kana gutongoria mwina wa wigithia wa real estate. Mena Grenwa ya Excellence Award 2019 Mafatima Penta ni mage kiroke igoro na mena waradi ya miaka ikumi. Mage kiugatiriri mena gauge ya 28. Mena mitheba ya mafati, mena penta tile, penta long, penta long tile, penta curve, penta corrugated. Ni gine madhodeka mafati kuligina na uraihu uria ukweda wa mahegithi migiaku. Makure hagira ohari yori hatari marihi furuli wothe hado wa Kenya waruma. Oko ukari hagishujigia 50% marafati maikio gwaku kana makinya gwaku ugakorwo ukidengerwa besha icio ingi ukiriha besha icio ingi koguo kariha 50% icio ingi ukarihwo ukariha warehe mafati ndiredoma nyitanire na utondo marehagira mundu hatari marihi namba yawe yathimu 0700883399 0700883399 kana 0711883399 nigino maandikira thini wa penta sales at pentamabatifactory.co.ke penta mabati. Nyumba ni mabati, mabati ni penta. Haya, tushokererie. Ndakurie kiuria tiriri. Wauga kuringana na Biblia na ni watu ni ugutunegitho kigo kiu wauga. Wora nuona Ngai. Ukoragwo wa gukwite. Pio. Kora nuona Ngai tikuga nduthiaga kanitha kana ni uhothaga kana ndwagaga kuhotha. Kana ni wikaga maundu maria mandi mau ni maundu mandini kuranwo na Ngai ni kuga atia kuranwo tweheretie undini kuranwo na Ngai ri ni gukorwo ndwitiketie muriu Jesu Kristo na ndaikaraga thini waku na we ndwikaraga thini wake aikaraga angeikara thini witu tukorwo tuhana atia angeikara thini witu ri tukorwo tuhia noguo hiana tukorwo tumwitiketie no gakorwo wehereirio kiha na nduma ugakorwo yutherini na nikio Jesu ogire tiriri uria taru nona uria unyonete nie nionete Kristo tondu ndiri ndeto ingi ciakwa nikitoka kuga kana ni ndiki kana ndiri ki njaragio cia Kristo uria ndi nake na mundu ora nona Ngai ahianaga Adam nigukua akuaga agakorwo ndangeigua na nikio ukuona taru kwe andu maratwirorera mundu ikaraga akihiukaga nda akaigua te gukua the next minute akaigua kimakamaka na ndaramenya kira kiramumakia ni tondu presence ya Ngai ni yeherete thini wa umundu uri ukoragwo na thini tondu mundu ti uyu uyu tuwe mwatha umurona ni mwiri wa mwatha ni nyumba iri yakuaga mwatha ni gatwika hekaru ya Kristo kana ya roho mutheru mwatha ni ucio uraria mwatha angitiga kwaria ni uma mwiri-ini uyu na tunyo umenyo na tunyo tauku ndangigiciria ringi na ndakikimenya ringi umenye ucio no ta ukucithiaga ku ciikiragwo karumbeta-ini ka Ngai ati ndu ciikiragwo karumbeta-ini ka Ngai nigetha kahuhwo umenye ucio unjokerere no ta uku ucio unjokerere mundu ucio wi kaburi-ini ariuke no anyita uhoro ucio ariuke na rio me mwiri-ini uyu ri umenyo makoragwo naguo no ta uku na nikio thiini wa Deuteronomy augite ni ndaiga indo igiri mbere yaku muoyo na ndaiga gikuo
agacokaga kwira wangeci thura muoyo nigetha uture na wiyonere owega riu nikuonania atiriri thiini wa ithui twi muoyo-ini uyu ri twi na umenyo na twi na utauku no tuhote kumenya ugika uru na ugika wega no hote kumenya maundu maingi muno he andu ngore tungiruta how to reason to participate evil atuikarite haha no igwe mundu ugwetereire haha nja na agukuire kahiu na ni uramenya biu na wathi niguo kuri no koro wikarite haha na ni uramenya rucio gukahana atia ni tondu wa reason in the spirit eyo ni direti ngi ndito muno eyo abotige guturungia ku ndiratora mundu ku ndiragutora ku ndira gukonia tondu twi na umenyo no menyo cio ri ugitwikaga mwega muno hindira twakihurio na roho mutheru tondu ni twagitherere kwirwo ni utheri na hindi twaihuro ni kiugo kia ngai na ni ho Daudi augire thini wa thaburi igana rimwe ria 30 muraini wa 19 igana rimwe ria 19 muraini wa igana rimwe ria 30 ati kai wingiri wa kiugo kia ngai ugiturehagiririo theri the entrance of the word of God bringeth the right tiroho mutheru urehaga utheri ti mahoya na fasting irehaga utheri ni kiugo kia ngai kirehaga utheri ukahota kumenya nginya gikuniki no ture kanitha miaka 40 ohunjagerio na woho itambaya ire ciohagwo na wikirwo kara na wikirwo thuti ciothe ire ciikinanagwo thiini wa ndini yanyu ona wamurwo na miamirire iria mungihota kwamurana nayo no utore uthiaga ugaga andu ni makua na ngania ni akua no kuma riria Kristo arikirie kuma kaburi mundu wothe witikitie Jesu ndakuaga ekaga atia ni gukoma ni gucokera mundu wothe witikitie Jesu ndakuaga ni gukoma akomaga etereire karubeta no mundu wothe utetikitie Jesu akoragwo e mukuo nakwa agakua amwe mwirini agakua na nikio gikukeheririo kuri ngai na nikio ngai ndoraganaga umuthi ngai ndangiuragana na nijuguga ruo hindira ndona andu mandikite uria jobu andikite ati tondu mundu ni ehera makandika ni ngai waheanire na ni ngai wacokanira ucio ti ngai no thome wega rugano rwa jobu jobu aiguire ruo akenje gutuhuha maundu maingi mandikitwo ibuku ni ya jobu ni utuhuhi tondu wa ruo ruria mundu ucio ari naruo no tuhuhi ucio aiguite ruo ni tondu wa ruo ruria suffering ya Jesu Kristo iria akagerera tondu kiu kia ngai kigeretio maita mugwanja gitanoka gutuika fulfilled na handu hamwe kiagereirio ni he jobu gikioneka ruo ruria Jesu akagera ni agatoria angikorwo jobu ni atoria na agicokerio kindu na kingi na nikio bibilia kugatere thiini wa ibuku ria marua ma Petro wa mbere imwe 11 okorwo ndihititie ate na fiation ni maroraga hindiria roho wa Kristo warathaga uhoro ucio Jesu Kristo agagikorwo kuo na mathina maria kagera na arikia kumagera ri thutha uria ugacoka umumirire kana the glory that will follow nikio Job agereire maruo agicoka agicokerio kindu na kingi that is the glory is significant ya kusho ya suffering cia Jesu Kristo it was not Job only nikiugo kia ngai kiageragi tondu kigeretio maita mugwanja ikiroragwo kana nigikawake guku thi kugo the word of god is story na nikiuga mundu muthingua gwa maita mugwanja agiukiraga ringi kugo no koro mundu ni agwite ni arigwe ethe fio no okire hena chance nene muno haleluya ya gukira no ri uri Job maundu mari aragia akinya kiuga te ni ngai wahe ni ngai wacoka ni ri ni Kristo tu ni utuhuhi wa roho ci wa Kristo na suffering icio cia gatiriri ni Kristo akikara kiuga te ri ma ni ngai waheire riri uyu na ni amba gucokera riri wake ni getha ngahonokie mwatha so hindi ndu marandi kogu ati ni ngai waheanire ngai ndoraganaga no horo wa kuragana ngai ni aheririe kanuini gake na keheria kanuini ga shaitani kogu andu cio ri gukuthi gutiri mundu ngiuraga mundu mundu oragagwo ni kanua gake na nikio bibilia ruga tiriri hinya wa muoyo na gikuo we kanuini gaku na gukua kou ri kukuaga ni gukua ku ni gukua na theini ugakorwo ni mutiguthukanite na Kristo ta uria matiguthukanire na Adam na Eve matiguthukana minyamaro ikianjiriria hau na Eve na Adam magitura muturire wa ruo ni tondu matingirire kihurukoini kiria Jesu endaga maingire na ruo ni tondu wa undu ucio ri ugakiona mundu utetikite Kristo minyamaro iria akoragwo nayo no nguru ndina minyamaro the same agithimaguru ndirathi tondu kuhonoka tikuga ugie ngari kuhonoka tikuga wake nyumba ya gorofa kuhonoka tikuga na tinu ugie mbeca ciothe cia itura tari we MCA wa itura riu acha kuhonoka ni kuga ati no no unyamario no ugera persecution kinyaririko no unyaririke ta mundu wa thi tondu wi mwiri-ini uyu no minyamaro ya mundu uria ri ndiri na thayu no we ni uranyaririka wi na thayu tondu Kristo thiini waku na niwe thayu waku
Kristo thĩinĩ waku na nĩwe gĩkeno gĩaku. Ithuĩ tũtikenagio nĩ gũkorwo na mirioni bengi. Niĩ ndikenaga nĩ gũkorwo na bilioni kana magana ma mbia thĩinĩ wa bengi. No no ngene nĩ gũkorwo na Kristo tondũ ndĩna kĩrĩgĩrĩro kĩrĩa gĩtangĩhota kweherio nĩ mũndũ. Mirioni no ũgĩe nayo, ĩcoke ĩherio nĩ mũrimũ na ndwari nĩ tondũ wa gũgĩthiĩ thibitarĩ. Kana kĩherio nĩ mathĩna na matangioro ĩrĩa ĩkoraga mũndũ wa ndũire. No nini wa mũndũ wĩ Kristo no akorwo ndarĩ ona ndururu, ona no atũigue atarĩ na kteni. No ena mwĩhoko, Kristo ndarĩ, no arĩ mumatha, ndarĩ mũtiganĩria, tondũ ndahũndũraga mũndũ ũmwĩhokete. Haleluya. No anyita ũhoro ũcio. Rĩu rĩ, gũkua rĩ, ti thandũkũ harĩa mũndũ aikaraga na agaikara mocarĩ thikũ mũgwanja. Kũu nĩ kwehera mwĩrĩ-inĩ. Na ithuĩ twĩ thĩinĩ wa Kristo nĩ gũkoma. Tukomaga. Na nikwenda tuthomere kidogo tu ngicoka gugutwara handu. Difference ya kwehera mwirini. Difference ya andu aria makomaga thiini wa Kristo ri. Na andu aria andu acio makomaga niki? Makomaga tondu tigukwa makwa. Makomaga metereire kukirio. No makomagia. Gukoma. Thiini wa study ria jikite na ndirorete muno na ngarora science tondu science no ikuruta maundu mamwe ri. Jikita study gakora methire makikora kire gitumaga mundu akome akagukira makiaga no mundu akoma tondu wa cells kuligana lu study to the maximum study ishikuda gushokia cells thini wangai riu thini wangai ri ngai ni wa program ile cells na cells cia kushikuaga every time I think thutha wa thiku cigana na cells iria wi nacio tha ici igakuigacia ikageingi kogu mundu ndagirwo ni gukoma kana gukua akikoro shera usichi yake ni irashajia. Liu gai todo vini wa dhakame yaku ni ya programi le dhakame eri. Akemi program. Na nikio wageshi taruwe mutumia. Dhakame yaku ni programmed. Ati ugegea ugerituha. Kana ugee ihu. Mwiri wa kukwa jia ushajia. Hormones jia jia ushajia. Noi kia bishabaa kwa baku ugeria kuruta keu. Nikiona mudu wa getahika. Ukona mudu wa morning sickness. Todo nisigwe wiki duke gira. Na sayo sisi menye rete uguo. Igeashwa kakuli yale isini mwana wa igira re. Stabilize shirene he ni mwana waigira ni kwigira kindu kingi tuguthondeka kiumeta thakame itu mwire no wagire no kwanjia kuneneha wanjie kuimba ndeharirerio mutumio hariririo anjie gukoro thakame ni programmed na I programmed yoguo ri nikionaga cells ciaga gucenjia ri mundu ucio agathie uguo agakoma angikorwo gikuo ki thini wa hinya wa gikuo na mwe wi thini wa rurimiri mundu okiraga akaguthwo ni ngari akakuwa niki na ndegwe na ndekugitio waria wega muno ithwe ri tuhonokete ri tutikaraga ta andu athi tuturagio ni ciugo citu tuturagio ni ciugo citu na hau ni ngwenda mundu wothe anyite your words are so powerful wangecitire mwe kana meri ona muthikiririe timu mwe kana meri muigwete ngiuga ndingekua ndingethina ndingebroke ndingetuka broke na ndingerwara niki tondu ndeyo na irio gukiugo ini ngingeria shoe isho in my spirit shigira in my spirit no kinya ndiciarie na ndingiunika ngamahindi na ndingiunika magego ni uranyo noguo niyo ndithaturo ni magego na matigatura na ndingekua ningakwa ni kwenda na drona tondu kongana no redereiwa iguru ifanga fange ifanga fange horo akuga karubeta ri drona uko buka taeraija na kuboka ni gutunga Jesu ri era ine uko buka mutunga ri era ine na thagu guthie na mbere na tiguo daki gucio niguo itukio wakwa no ni gutaguo ndiraigua ngoro ine yakwa kuhiana ni tondu wa iguru riu tareke ngwire liria mundu agitweka ni akoma ri kana riria mundu agituika ni akoma thini wa Kristo ri utiganu waria makoma matari thini wa Kristo tondu uri ukomaga wangeci thai ci tungigwitiririo coro ucoke unyitwo ni toro rucio ugiukira ugokira no coro ucio tondu ndu nona mundu aguthambia na ndunehura ndukire gituma mundu omigire athi aguthwo ni ngari ri tondu ndeyaragiria ndakira gakauga tereri nie ndigukua ta Daudi tareke ngwira wangeci gutiri mundu wethirwo ni giku ta Daudi na Daudi aiguaga Saulu okite na mbarathi amutengereti akaigua riu haha Saulu no ekunjuraga no Daudi akauga ndigukua ni ngutura muoyo ciugo cigatuma Saulu oke akome ngurungaini iria Daudi ehithite Daudi akaumagara agathia koya mbuthu na koya itimu ndonemena Daudi makamwira nitumuthecereria o hau makamwira akamena tutikahutie muitereria o ngai maguta makoya magacoka makambata kirimaini ageta Saulu akaukira niki tondu niugire oguo noguo ciugo ciaku ciohoti wa gukomia maundu maria mangikorwo mokirite o muthenya magukirire wageshi nidatukanirwo pastor mwatha auga ngai ndoraganaga ungithoma Deuteronomy 32:39 the bible says nenie njuraganaga na nenie ndumaga guturwo hau naho ona to hau ginya Samueli uria neugire oguo mundu itagwo Hana
ni agwiri oguo then wa old testament gaini aherithanagia gaini oraganaga gaini ni na on the old testament yes gaini ni nanaga nothing one new testament gaida limituweo tabu maririkania watu rire andu matika dwell na old testament okay old testament re ne higie then wa kristo yes na nikio jesu bibili fa urogira tiriri all the promises shirani no sure the sheer gai ne e na emeni veni wa kristo jesu shirani no sure the sheer gai ili sure the era neire kuma kuyadamu ili sure the era neire kuhetukira nafi ili sure the era neire kuria nafi ya nene na nafi ya nini shirani no sure sure the ne sheer higirio veni wa kristo na nikio veni wa korosai biblia mwitaga mothe veni wa mothe tondu maundu maria mothe gai aritie make it within wa Kristo ungiaga kumenya guo ugutura wethanaga na ngai thini wa old testament niki wagiciga tuma njugo guo tondu kirikaniro kiria gikuru nikiri utiganu muno na kirikaniro kiria kieru nungiaga kumenya guo ri ugutura wetagirira ngai omwihokaga omwirigagirira no mwitikagia na reke njokire cigo icio ndahuthira tondu ni cihinya muno ugutura wetagirira ngai omwihokaga omwitikagia no mwirigagirira thing wa old testament yes. No nake agwetereire ni niguo nake agwetereire kirikaniro kira kiero umenye ma egukure ukomboini wonderful tugithi na mbere na kunyitana na pastor mwatha gakuririkania ati maundu mothe makorogo mandikite thing wa kirikaniro no ngiaga gutaukwa wahota gukorwo uikarite maheni muturireini waku othe ati kirikaniro kiria gikuru kiaharagiriria guka kwa Jesu nigetha na kio kia tukwire koguo ndungicoka na thutha kurivaga maundu maria mari matene na ugaga atiriri angikorwo mwendaga kuhingia mau mari matene ma Musa ri mutikihuragi andu na mahiga tondu no kweritwo ona riri ona wauga wega muno na reke ndimucokerie tondu he mundu ugani atukanirwo reke ndimutukanure yani mutukanarurire ndimutukanarure auga tondu ni auga nginya koti mandiko Jesu kari augire atia muici ndokire ni undu wa kindu kingi reke tuone wangeci let us be realistic let us be real reke tutige gutikwikara na maheni ati tondu twikwa ngai reke tutukeri ruhanini Jesu kaugire thini wa Johana 10:10 muici ndokire ni undu wa kindu kingi tiga aiye orage nonuhe aya no nie ni doka Jesu okiwa ni doka nige nigetha mugie muoyo na mugie naguo kuna thin world testament aria maragia mationaga wega tondu old testament tita new testament old testament tita new testament old testament today ni kindu giokaga ikamumirira na ni maga kunyita wega no new testament ni reality ni ngai okite emwireine akagwa nie ni muoyo no wagi kuno wathira Hallelujah maundu mare turathina bere na kumenya muthenya atwe na pastor mwatha no ni hinde ria kunengereria muhotani na ndiramwirire ati muhotani ndiramwirire mathako maya ni mama na ni mwe ni ndiendaga maheni to ni jitigirite mwathani koguo ndirenda kunengereria mundu na ndirakwirire gukoro kihotanira gihita hitano gia shiringi 20 wadha kana tikiti wa shiringi gana only 100 okoko githini theini wa mpesa pay bill wadike na beno 800 8383 eno gikirirwo haha 800 8383 Odhithi ni wa Mpesa pay bill wadike 800-8383 account name wadike jaza utume tikiti wa shiringi only 100 shilling goroge kunegereria kimaje kage shiringi 20,000 ukuamure biashara yaku ukuamure maundu maku yo tariheire mwana thukuru we urenda gukorwo kiri ha nyumba mweri uyu kana we na thiri ukorwo ugikuamura na ndina muhotani ndigwirire every top of the hour ndiranea na shiringi 20 na wanjiru eha haniwe wahotana Hello. Hello. Kairetu. Mambo andeti. Oh, imwana nini akuiguira tharuchini? Aki. Wokira we mweno riku. Be mweno wa mururi Kirinyaga. Kirinyaga. Eh. Oh, ine mwe watanira shiringi 20 mwana witu. Amen, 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 kabene ibarikiwe sana. Amen. Wabiririe guthaka ri. Hey, jokerira tae moya. Hey. Nataka kainya nigonya birenge bathaka. Wonderful. Nike wekaga. Oh, nyadagia got money wa morori. Ati wedagia ndo? Dimu wa gori morori. Oh, yeah. Oh, yeah. Ukwenda gweka tia na giri 20. Wow, nye mbota 10%. Yes. Alafu huyo ingine, esu me biashara ya kwa. Gaiwa mwoyo, kura adhime wa jiro witu.
Amen, amen. Thank you. Amen. Ndamu edide horoyo ni wama na ogegua kendo ni edirata agatha. Nye jugaga na mana oma na oginya mudu wa kuro ogehotana. Na nikukoro ogedhide ni wa Mpesa Paybill. Mpesa Paybill 800-8383. Oka kuro ukiadeka account ni mjaza. Oka shoko oka tumatikitu wa shiri giga na limu wetu. Wetere tukoro togegu itira. Dena idhare ngere mwere ya kuro ogenegreri ya muhotani. Idhare uriege waya kukoro niwe. Olio ratha kama itamaigi. No uomieke yaku yaku ogerereka. Kana yaku hotana ilo ogerereka. Dini wa Mpesa Paybill 800-8383 ukadeka account name jaza ugacoka ugatuma tigiti wa shilingi giga na limwe tu o mamuthenyo wa umuthi yo aria wega liroko arira thini wa rito aria Jesus ndugathi hara yatucokererie na mwatha na nigetha turikiririe horo wa gikuo niki na mundu athiaga ku wonderful haya ni wagese niki tuba mekiwo tondo Kameme TV. Mwenye wamuthi, tuena sexist ubida, kijana. Mabo vipi majina? Kwa sana. Titaku wa Humphrey Sege Kumari Muru. Nina beri kwa yadhina ya mwanya wa kudhirire? Deke nile na ba 455. Wina besa isu? Ene. Rehe. Tuku kuna melongo tano haa. Kamata, risiti yako, niwe olivyiti yako. Joke. Gune ngere. Kiyonja negeke. How low can you go? Ogeviedi. Kinya. Bid now. Huyu ni Tina last week. Huyu ni huyo tu Tina this week. Kwani kuliendaje? Tina alichanuliwa na the huge GoTV Max discount. What? Aka upgrade to maximum entertainment for less. Sahi Tina anaget drama kibao in our telenovelas wiki nzima. Na five shows zake local from across the continent. Now listen. Cheza kitina. Upgrade to GoTV Max for just 890 shillings. U get maximum entertainment for less. GoTV. Love it. DJ Cuddies. DJ Cuddies. 254. Kameme TV. Genanga nikomenya orushine gai yadago thikiriria kiria oguthikiriria either we mwena woregani kana nduri mwena woregani gai yadaga uthikiririe ogiukira gai ni amenyaga uri igwa ki kana uri aria ki na angikoro ni urerorira tha ici kana ni uraregana kana ni uretekania gai no ekwenda guthikiririe na uigwe kiugo giki kia muoyo kana gia giku na ndirikania nduothe Nigenda tutigacokage kurifa maundu maria matene maundu maria ma old testament maundu maria mokite kuhariria Jesu nigethokia tukwire hindi Jesu ndatukwireire mabe mamenye utiganu wa new testament na old testament nigenda riria mwathoka haha ri ukoragia ciuria kuringana na mwena uriku na no nyende aria twi haha tutaukirwa ati maundu matene ni matigirwo ni maundu matene Leo maudu meru li abiriri hao New Testament ukoro githo maudu maria Jesu ekire. Ashi ya ruo ginya ukua. Yeti wana kuliuka. Nidaba dama dhereria. Nidaba weka muno. Na nonyede tondo kuya do dini wa bibiria kuya do metakwa Feeble Mind.
ugo ni kugate na ikuyu adume meshiria magikanye magikaro ndire network ni karaga matiba ni mabafagi muno matirudaga na ihenya na kwendo marudaga na ihenya na kwendo nginya ngithi kutumura kanwa ri marudire tene na ni maramenya ucio kugaona kwendo ugiguo tutihanaine ni tondu wao no nyende kugatire ri hau ni tondu njugi ugwo wauga wa mbere ni tondu batwari horo wa gikuo na mundu ngite kumenya horo ucio wega no athome thini ifukuri ya koni ndo wa mbere 15 kuma murai ni 55 lakini mbere demere horo wa Old Testament nigetha mundu ahota kunyita Old Testament tikomehora no nyita wega tondu Old Testament ogimenya yaragia uhoro wao Paulo mundu gito Philip kiri ogwa thik agithi kure Samaria wa ngeci akiona mundu wari Ethiopian eunuch aikarire nyamuine agithi na thia agithomaga ifuku ria Isaia roho mutheru akira Philip ikuhiriria mundu uria amukuhiriria ri akiuria Philip atiriri ndeto ino ndirathoma hane yao na thomaga hari ya Isaia gwetiriri ati nitakaga ndugatwarirwo oguo akimutaririe ndeto ino raria uhoro wa Jesu ifiri fuge kimwirire no twaritwo guthinjwo githe ndakimuhegesha githe ndangikimuhenirie mwene tiri utwaritwo guthinjwo no twaro guthinjwo no kuruta kagondu ndu wagithinjwo akimuhenia kirute mbeca Old Testament ugitiriri thini wa Isaia 42 murenyi wa nyanya ndiga gucionorithia Old Testament na nisa ya ugetwe gumu na fiura towi no ye warathiri uhoro wa Jesu wega ina clarity akiuga ikurithu ni tuhetwo kana utirugi ugetwe gumu ni onire wega fiu na tuhetwo muriyo kindu ta kiguguo na uthamaki wicia ndaini ciake ha ni ngwenda mundu anyite no New Testament ndiugete ndiga gucionorithia yugete tereri study to show yourself approved thoma tweria nigetha wionithanie wi mundu mwitikiriku utangienda guconoka Yes. Tio tagenda guconorithio utangenda guconoka. Yes. Thini wa kiria wa iyo ni Isaia yugetugo Isaia 54. Thini wa Isaia 42 muraini wa nyanya iyo ngugeta hau berere. Yugeta Old Testament. Dikaga ya nariri wakwa na mundu. Ni Ngai wagwete uguo na dikaga ya na Ngai ingi. Yes. Hindeto twikire tukaitonini ri. Jesu ka thini wa John Mugwajari muraini wa 22 ri akiuga awa riri uria wakwa tutuire naguo nawe ri niguo ndamahe. Oh, no na New Testament. Old Testament ni arega. Ono rathe. Ono tuke muna fili muna neate. Ono korohia na mudha wa hedeo. Dogiaga ina lili na gai. No that I share the glory with the Father. And he is my Father. Oh. In the Old Testament, etago God of glory. Eh. In the New Testament, etago the Father of glory. Yes. Kogo, who is the glory? We are the glory of God. Yes. No anyita, hivyo ni hivyo lili wa gai. No na lili utiganu. Othenu wa Deuteronomy. Kido ithatu murainyi wa 22 ri ngai auga gaterere ni ngakurwirira na ni ngakuhuranira bara ciaku thini wa New Testament daruga ni ukurwirira na nuguo ucio nuguo urimuria ngomendaga andu magie matore meraga ngai nduwirira na kingeya morage ndatigire kurwa ni anduwirira ni ndiruga ehire uti uguo thini wa New Testament agakiuga thini wa ifukuria Timotheo fight a good fight of faith ruwa bara njega tiarwe we wa ngeci we mutu iroreri ruambara njega ya witikio kugo kiuga ngai nie kunduwirira ambaga kuria we uruwiteriku na ni ndirari horo wa ngai wa dini ndirari horo wa ngai uria wari ukirie Jesu kuma kafuri niwe ugite uguo akauga ruambara ya njega Paulo akira Timothy atiriri riu nie ni ndaruambara njega ya witikio na ni ndaiga witikio cio ni ndawiga dinaunina tondu indo ici thatu ni igatura witikio wendo na kirigiriro icio no igatura hope faith and love it will remain isi kishona ni gathira no nginyagia the jeru nto akorona icio ni gatura haya riu ri akimwira ndaiga wetikio hedra we na cancer ri nigetha ngai akuhonie ri wagiru ni kuira ngai ndu ira mbara eno de kumirwa ngai ni ahurukire na Jesu ni ahurukire na tugikara hamwe nake thini wa heavenly places no nyita New Testament Old Testament ngai aikaraga iri maini New Testament aikaraga thini wito Old Testament ri ndenda kugia kuma head gorani nigetha mundu ukuregana ri aregana thini wa Jeremiah 29 augete jethai nigetha muture muraini wa 13 thini wa Mositha ithano muraini wa inya augete tiriri jethai agacokera jethai nigetha muture ona jero cia nyiture no thini wa New Testament tikumwetha augete ndiokera ngethe ngai oh Jesu duthome thini wa asamania mutumia musamaria mwiria ta asamania mutumia musamaria thini wa Johana 4 amuria tiri matuku ni maroka na riu ni makinyu maria hoi ngai matagathikiri maini kiria
kana mathi hekaruini gwetha ngai to no ni makahoyaga ngai na roho nama tondu waki tondu acio neo awa ethaga ngai akiuga nie mutikanjethe ni ndire methaga niki tondu ri mathire kumwetha egukuthiri thein wa johana inyanya murainu wa 37 matithia kumwetha mahemuoyo mathire kumwetha mamurage thein wa johana inyanya murainu wa 37 thein wa johana inyanya murainu wa 43 agikemera koro ruciaro rwa Ibrahimu ri muraki ajetha niki nigetha munjurage tindi muhemuoyo no ri hindiyo arike kuga uguo ri agicoka kiona ihi akiuga tiriri riu ni auge tatiriri andu aya dikume matikunjetha ringi reke nie ndimethe koguo ngai no okeka meme akore ni nyumire angore na gukugia bu mathiko orie mwathani mwamwona guko I niwe ndiretha niki tondu mahinda ni makinyu mareku maria hoi ngai mahoyaga ngai na roho nama mundu agikwona tugethe ngai ni akuheneti tondu nginya job amwethire mbere akimwetha thutha akiuga ni damwaga ngai akiona tondu ndionekaga na ngai ndi ngai wehithaga ri riu ndikehitha ringi Old Testament ari ngai wehithaga New Testament ni ngai wegurĩtie that is the difference ungiaga kunyita maundu maya ri Old Testament marwara maigagirwo nyoka ya gicango New Testament ahurirwo mitunda nigetha andu aria matari ngai mahonage New Testament akithot koka gituhe muoyo wake muoyo ucio wake ri ni sickness repairer nikio njugaga ndingirwara tondu nie ndethomeire ngiona muoyo ndiri naguo ti wa mwatha wa kimani ti wa uria umite kwa rucia nyaguthie gwa kimani haria ruriye na ndireri ni ndoririe ngugeithie muno tuthiite mathiko kou na andu akara wothe magaithie kana njoro kona gathuku no riri ti muoyo ucio ndina muoyo ngi Ati okoro gwito andu matihikaga nino njuke ndugite na ndirabatara kuruta igongona ni kwimenya njuge mwatha matihikanagia taru gwito ri ungira mundu wothe witagwo mwatha eka wathe fulani no rira ndamenyire ndiathire na kago ngiaga kuheneka ati ni thinga kurwo ngurwo nu ni mbeca cigana ingitwarira ngai angure ni mbia cigana ni mburi cigana muthuri urauga ati wena mburi kirima iguru mundu rauga ngombe ciake cikirimaini ucoke mutwarire ati wathi gukura marigithani makai mutwarire ndumu kai muroge nikindu nikio fa rauga ati nu murogete mwanjiririe na roho ningi mwakirikiriria na mweri na niguo kanitha wa Kenya uhiana ati nigetha Kristo agwikire undu no kinyo mutwarire kindu New Testament arauga ukai kuri ni inyui mutitikite mirigo no niki iraugaga gatari tuburi twakwororo ya mehia mao mirigo miri tukate katari kugukurithia kiri meta gukurithia ki marigithani mirigo miri tukatari gwikithia maundu macio mothe turu aria mekaga oguo notima thein wa New Testament New Testament era gatereri ni atwikire muro wa mbere kuri aria othe metikitie koguo we ni first born na ni the second born ni my brother koguo we exchange the glory hallelujah hallelujah no anyita we exchange the glory ungia kumenya ugutura kwa ngai weraga ngai jigwira tha ngai dirikana ngai New Testament da kuririkanaga ngai New Testament ndu mwiraga ndoka mbere yaku ukumite ku New Testament 3 aikaraga thini waku na we ugaikara thini wake tutithiaga mbere niko ikara tanyita hawa ngeci niko dwell in him na kiaka ikara thini wito old testament yugeta ukai mbere yakwa na muke na kindu mutigoke makwa matheri no new testament ikara drathiko ne thini wakwa na ndi thini wake ungithiku riu no waire moko mwere ni thengio ni guikara thini wakwa na ni ngaikara thini waku kiugo giaku githi thini wakwa na ni kiugo giakwa kiugo giaku githi thini wakwa na ni ndi thini waku ni ndagucokeria ngatho agutongorie na roho mutheru hallelujah na riu ri andu makua mathiaga ku mundu aku ni gukoma komaga gutiri mundu thia kundu andu aria mathire no andu aria moragi no mandikitwe thini with kuria revelation ni tondu wa witikio makiumbura Kristo amwe mari na fi na makua ri mathire gitini kia ngai gietha na ni moi ciraniro iria ngai augite ni akahingia na ciraniro icio ni Kristo thini witu kirigiriro kia riri na ni mathumburaga ngai kuringana na revelation arema mekaga chachi ya madikon dame nyanu makinyita hau na makahona ona no thiguguini no one ni mathumburaga ngai tondu ni maguthaguthaga gitikiu kia ngai makira ngai tuhingirie ciraniro ngai akawa yashuka wa white akamahumbira amahumbira kamera horerai mwatha wake mani arikie wangeci arikie na aria maratuigwa makirikie niki tondu acio ni aria makuire ni tondu wa thakame yao a Petro ni aria makuire ni tondu wa thakame yao yaitirwo umuthi mundu ni thakame ri kuitetwo ni tondu wa Kristo andu angikorwo matiretikira gutiri thakame ititwo aya angi othe thutha ucio
gutiri mundu thia kiundu andu no meciri mundu thia kwa ngomi gutithiago jesu ne umine na safi ciako akiumana safi ciako ngoma ciakikuo na akiumana ciamuo ciamuo yagitigira petro ciamuo yo akira petro ndagutigira safi ciamuo ne ndakunengera hingo ciamatuini no figuro ciagikuo citenengeriwo mundu agithina cio jesu niki nigetha mundu othe akome akomare akaterere kuriukio kwaria thingu kogu mundu wothe ahianaga ta mundu wa thitoro uri utauma utangimenya kuria uma hindi uma toro ri uri utangimenya uri kuwagia hindi uma toro ri uri utangimenya uri guthia na njuri hindi uma toro ri ugu utauma no menyo wi toro ri ikoragwo e sign ya gukuonia hindi yo no guga koro andu ni mugaga tiri mundu ucio ni aratuna gutiri mundu ona mundu tondu koragwo tunyetwo menyo na ugatunywo ugi no tauku ndungitauka kindu na ndungimenya kindu ukometa ohau ucoke tiri-ini tondu mwiri ucio niguo to ucokaga tiri-ini no roho waku ni ndigithukanie kuringana na Ahibrania inya I think mura inwe 12 yari ehia no gukoma makomaga acio ni gukua mundu muhia ni gukua no ni gukoma koma tondu ni agokira no agokirio e muhia nigetha athi agacirithio ithu tutigacira tondu already ni tuhetukite gikuini tukigira muoyini manyita na ne tiri ukakuruta na horo ariri hari heragwo the judgment will start in the house of God tondu ndu meciragia ni judgment yo ri fatu wa kiandika ri meciragia andikagira ithu ni video ni gukakora na video handu a gutire God is not a recorder of evil gai ni wendo na wendo ri nduigaga mauru nduri record ya mauru kogwo mauru maria mothe wange ciwikito na ninge ka tondu ndingikiaga twiri tutatu tokunyonie ni wega wa ngai unduragia maruru macio mafutagwo na Jesu akariganirwo na nikyo thini wakoro sai arauga tere igiri murainwa 14 ati nake kifuta maundu maria mothe maragia kinyume na ithwi akimafuta na ngantungia thoma hau ndatiga ndaga situ cirkirithite guthira akimafuta agicoka akionania hana ndakwiraga thini akionania ahotanite mutharafaini korosai igiri murainwa 15 akimonania mari mahote mutharafaini akifuta maria mothe madikitu kinyume na ithwi akifuta kogo gutiri undu urekondagwo wikite muru ati ugathi kuonanio ati ngai onanie taru bishop witu onanie mwathana ruwa muhunjeirie hetu mauru ekite andu meragwo guo nigetha mekirwo guoya wa gwitigira kristo no ti wama ni atiriri ngai ni wendo na wendo wake ni wa gutura na wendo wake ni wa tene na tene na ngai akwendete ndaririkana mauru ngwira na uhoro wa mundu wathe wa ngeci uhoro wa mundu wathe ni atiriri ungikorwo wendete mutumia waku na gwike uru mucokanwo ndoririkanaga angikorwo wi mundu ndoririkanaga ri na undu ucio ndukuaga na uritu ri e baba uria ubutaga koguo ngikorwo gutiri video ati cira rekodi cikiugaga ki kiria gikoragwo gikirekodwo ugacirithio now no ni miari uria othe wanaria ni ukaheana gitumi kiayo madiko moga ciugo ciothe wanaria ni ukaheana gitumi giacio nikii giatumire uge uguo you shall give account of every word that you have ever spoken tondu ciugo nicio mundu na nicio ngai na nikio jesu aruga thiini wa johana 6:63 ciugo iria ndamutigira ciugo iria ndamutigira ni muoyo na ni roho tondu ciugo nicio mundu ciugo nikii giatuma njuge ciugo paulo erire timotheo do not entertain do kind entertain corrupt communication miario mitukanu corrupt corruption itanajia furori ikora wanjitie thiini wa andu a ngai na yanjagia na uria mararia ati ni thi muthini mirimu ni ingihire nie ndingeria miri tayo ti wakua ni wora ii wakua ni wora ukaigua mundu wa ngai akiuga uguo wakua ni wora magacoka makanyita myth na ndereti ingi jesu paulo erirwo ni timotheo ndukane we paulo ri nyita uhoro wa muoyo nyita the mystery of faith tondu witikio ni mystery ni kiriga nyita kiriga kia witikio na ngoro yaku yothe na ndukathikiririe ndereti iria itumaga andu moranwo na ngai na makagwata kumena ngai ndereti cia iheti na ndereti ciitagwo mithi iria ikwiraga ati wakua ni wora icio ni ndereti cia maheni mundu akua ndoraga njuria niki mundu ti nyau mundu ti ngukũ iria cigitwo rungu rwa makinya ma mundu na uhoti-ini wa mundu mundu ombitwo na muhiano wa ngai na reke ndikie na nikio ona angikorwo wihagia we uratuona ona ngikorwo urumaga jesu we uratuona tore mwenjete kumuruma tondu shaitani ni akuheo rutha
Rwako muruma kahida karoka tuoyo to, garu beta kahuo kuligana na Thessalonica wa bere inya murainwe 13 wagesea no kinyanjari garu beta kahuo uria shaitani ageka niaka hona kironda kiria kinyirwo ni Jesu kuligana na revelation ahona kironda kiu ri niaka heyo kahidaga 3.5 score iyo ni miaka 3 na nuthu ya kuruma ngai na niaga cenje muhiano utuike kindu kimuoyo na ndo ingi ni makamurumirira na roho cio ni ukamba guka mbere kanitho ta naiyo na nikiona na ndo makiwe Jesu ni kihike Maria ti kwenda ni tondu wa kindu kimwe ni tondu wa riri ni matukaneirwo makaingirwo no ho wetagwo antichrist nigetha monererie kanitha ti kwega karubeta kaya kwe kuhuho oni kionererie gitu gya gwithagathaga oni kionererie gitu gya gwithamba oni kionererie gitu gya gwikara tuigwite oni kionererie gitu na ni wega guo mureka tondu ni gutwira muratwira inyu imwitikitie Kristo mwiharirie twiha kwe kunyita thi na nigetha tukirehe mupinga Kristo aria matego kono magitikitie mwathani magikihono kana thakame yao ndugakimake no ithu tuithini wa wega wa Ngai ri tareke ndimwire Jesu ni wama na gutiri kindu kingihota kiumite iguru kiumite thi gigaciarwo gigucierwo gukararia ndeto yo ya Jesu no wa oi mwathani na nima ni wari etoro ndiraikarire handu ndireciria atiriri ya ya mararuma Kristo tondu moka nginya page yakwa gweta Jesu kihike ya Maria ri maraumanire na kuna nginya ithira muritirumaga Jesu ni antichrist antichrist wo nuguo wegeka nungithoma revelation ni yugaga wega fiu thini wa miaka yo na itatu na nugu shaitani no Jesu ngai yugite ate eria mutumia atiriri we beo yaku nega kinyaga shaitani nyokeo kiongo hari shaitani akinyagirwo go Jesu ajahana mure au manashafini kio gutathia mundu ku kuni kwahigirwo gutire mundu ngithiku na nikio gikuo nikio thu ito death is our enemy tareke diki hatwi na diki producer diki gikuni thu ito na nikio jahanamu anafia maheni itharie ciothe andu aria ganu na jahanamu nikoyo cikio iria inira mwaki ari kio gikuo giake kiugo kia muisho kiugo kia muisho twire kuria tungigukora na nigetha tuhoe turiki kiugo kia muisho ni ati no ngeda kono mira no ndumire Facebook yakwa jitagwo Kim Kim waro yakwa itagwo Assembly of Truth with Pastor Kim Kim YouTube yakwa no kore maundu maingi hau ni Pastor Kim Kim na namba yakwa ya thimu tondu ringi no wende twaranirie ni tondu wa maundu matiganite na ndukahenge no cia muci ndiendete uhoro wa family muno tondu ditairwo guo no no hoere mundu no ndakahengano cia family na tiguthura ndire mwito ucio namba yakwa ya thimu ni 0722 33 75 32 0722 33 75 32 na ningwenda kuhoya na muthi tuthikire ni tondu wa uria ungitikia Kristo na uria urwarite arafu ri we witikitie wikare witikitie na ndukanyegenyuke twagucokeria ngatho o we Ngai witikitie tugwitikie na tutikie kuhetukira murugo Jesu Kristo andoya uria witikitie ni agithina mbere gwitikia na kioro kukiregenyuka mwathani ungikimugwarara ni twaria kuri ngirogocwo na kisho ugwicokerera we umuruko mumukira na ngatho aria marwarite mahonie no meke wega na ni thini wari twaria Jesu tohera kameme fatality yothe wega wa kumaigane thini wa Kristo Jesu ni twahoya na ni twetekia amen Tidewega, amen ukimenyaga any time any minute any single hour karubeta ka Jesu no kali thank you Pastor Mwathani ndo aguka gutaukwo ndiro na ndo marandika this is beyond human and religion understanding it is powerful nego fatara deep revelation ya maundu maria Pastor Mwatha waragi god bless you ni ndo agututaurira na gikuyu tondu maundu mamwe matitaukagwo na ithu twathomithirio dini kodo midirio mamuhujia agika hujio guo akwage kana kwage thini wa register ya tithe ni ukona u no atwirire atiriri nduhuranaga na kurutira ungikaigwa wi murathime ndukanage guteithia pastor wa na muda kigwe ni murathime igwe missionary horo wa ma aiwe atiriri ni ngurutira ucio I akahujie muno ndari na thina give me bibiliko na tutigia kuheana yes no he kindu gitari bibiliko iri defraud kuyandu ndu wicio cio niguo huranaga nagu na ndingitiga kuga true taru kanitha wa indiri urega ku defraud andu niki niguo kanitha makanitha mangi ma PCA ri marega ku defraud andu niki no makanitha maya mokirita magakwira atiriri ati nigetha wangeci uhone cancer no ni huragwo ati no kinya uke na ni warogirwo nigetha tumumune madhabahu mau uke na ngirimaga na meri that is nonsense yes true that is not true Gaiwa moyo kuradhi metodo tungiambia kwaria nawe nie tutingirikia God bless you ndio nitukugia na kahinda kage nigetha tuthie na mbere na gukorwo tukiuhigirira thini wa maundu ma moyo na Biblia no ria Ngai ugite iguru rito tukashokeria Jesu gatho muno muna tukamwabararia ni undu wa gwitikira gutukwira
nigetha tukagaya moyo na turiagaya moyo na turietikia. God bless you. Dugathi hala ya tuthie drumeni na nigetha tushokereria matora ine nigetha tumenye kuhana atia. Bere daya tuthie thini wa rugabi. Nitako ngishua kiri kikuma county ya Nyandarua. Dukane ile na dukane mene na noto gutonga in the mighty name of Jesus Christ. Na ngudirikani